Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa 28 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Ũũgĩ, 7, kamwari ka 7 nginya ga 11. Nĩndahoire na ngĩheo ũmenyi, nĩndaririe na hinya na ngĩheo muoyo wa ũũgĩ. Ndamũtuire wa goro kũrĩ mũthĩgi na itĩ cia ũthamaki, ũtonga ũgerekanĩtio nake nĩ wa tũhũ. Gũtirĩ ihiga o na rĩrĩkũ rĩa goro ndamũgerekanirie narĩo, Nĩ amu thahabu yothe ĩgerekanĩtio nake no ta kĩhumbu kĩa mũthanga, na ningĩ mbere yake mbeca ihuana ta ndoro. Ndamwendete kũrũga ũgima wa mwĩrĩ kana ũthaka, ngĩmũhuanania na ũtheri, Tondũ mũrũri wake ndũkomaga. Hĩndĩ ĩrĩa ndatwaranire nake nĩndonire indo ciothe njega, na ũtonga ũrĩa woimaga njara-inĩ ciake ndũngĩtarĩka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 90, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ. Ũroke gũtũhũnia ũtugi waku Mwathani nĩgetha tũgĩkene. Ũroke gũtũhũnia ũtugi waku Mwathani nĩgetha tũgĩkene. Na tũkũina ta ũũ. Ũroke gũtũhũnia ũtugi waku Mwathani, nĩgetha tũgĩkene. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ, nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Garũrũka Mwathani nĩ nginya rĩ, gĩcoke kũiguĩra ndungata ciaku tha. Ũroke gũtũhũnia ũtugi waku Mwathani, nĩgetha tũgĩkene. Rũcinĩ ũroke gũtũhũnia ũtugi waku, nĩguo tũtũre tũkũngũyagia o, tũgĩkena matukũ maitũ mothe, tũkenie matukũ maiganaine, na marĩa ũtuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩtuonete ũũru. Ũroke gũtũhũnia ũtugi waku Mwathani, nĩgetha tũgĩkene. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũroikĩgĩa igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we ũtũrũmagĩrie, ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩ ũrũmagie. Ũroke gũtũhũnia ũtugi waku Mwathani, nĩgetha tũgĩkene. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo kũrĩ andũ a Ahebere Ahibiraya 4 kamũhari ga 12 nginya ga 13. Ariũ a Ithe witũ, mũgambo wa Ngai ũrĩ muoyo na ũrĩ hinya, Na nĩ mũũgĩ kũrũga rũhiũ o ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ, ũgatheca ũgakĩgayũkania muoyo na ũtũũro, na ũgaatia mĩthimo ũkagayũkania mahĩndĩ na maguta. Ningĩ nĩũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro o na ũrĩa ĩciirĩire gwĩka. Na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe kĩũmbe gĩtonekete mbere yake. No rĩrĩ, indo ciothe ciikaraga itarĩ humbĩre, na iguũrĩtio maitho-inĩ make we mwene ũhoro witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ngai wa Mwathani witũ Yesu Kristo atũhe o mũndũ muoyo wa ũũgĩ, nĩgetha tũmenye ũtariĩ atĩa wetereri wa rĩtana ritũ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 10:17 nginya 30. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aambĩrĩirie gũthiĩ, mũndũ ũmwe agĩteng'era harĩ we, akĩmũturĩria ndu akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani mwega, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene? Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ mwega tiga o Ngai wiki. Wee nĩũĩ maathani: Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo, ndũkanahenanie, na tĩĩa thoguo na maitũguo. Nake mũndũ ũcio akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, maathani macio mothe ndũire ndĩmarũmagĩrĩra kuuma ndĩ o mũnyinyi. Nake Yesu akĩmũrora akĩmwenda, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtigĩtie. Thiĩ wendie indo ciaku ciothe, ũhe athĩni mbeca icio, na nĩũkũgĩa na mũthithũ mũnene igũrũ. Weka ũguo, ũcoke ũũke ũnũmĩrĩre. Rĩrĩa mũndũ ũcio aiguire ũguo, agĩtuka gĩthiithi, agĩthiĩ e na kĩeha, amu aarĩ mũtongu mũno. Nake Yesu akĩĩhũgũra na kũrĩ arutwo ake, akiuga atĩrĩ, Nĩ hinya andũ arĩa atongu gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao arutwo makĩgega nĩ ũndũ wa ciugo icio ciake. No Yesu agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ, Ciana ciakwa, kaĩ nĩ ũndũ wĩ hinya gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai-ĩ! Nĩ ũhũthũ ngamĩra gũtonyera irima-inĩ rĩa cindano, gũkĩra mũndũ mũtongu gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Oiga ũguo, arutwo makĩmaka mũno, makĩũrania atĩrĩ, Nũũ ũngĩkĩhota kũhonokio? Nake Yesu akĩmakũũrĩra maitho, akĩmacokeria atĩrĩ, Ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka nĩ andũ, tiga o Ngai, tondũ maũndũ mothe nĩmahotekaga nĩ Ngai. Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ithuĩ tũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra. Nake Yesu akĩmera atĩrĩ, Gũtirĩ mũndũ ũtigĩte nyũmba yake, kana ariũ, kana aarĩ a nyina, kana ithe, kana nyina, kana ciana, kana mũgũnda, nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega, ũtakaheo ũtonga mũingĩ matukũ maya tũrĩ, na aheo maita igana ma nyũmba, na ma ariũ na aarĩ a nyina, na ma manyina, na ciana, na mĩgũnda, o hamwe na mĩnyamaro, na thutha wa ũtũũro ũyũ aheo muoyo wa tene na tene. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu atwĩtĩte tũmũrũmĩrĩre na nĩ atwĩrĩire irathimo nyingĩ twamũrũmĩrĩra tũtetigĩirie na twĩna wĩhokeku. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kwĩhoka Ngai. Mwanake gĩtonga nĩ anyoteire muoyo wa tene na tene, no ndeharĩirie kũhĩmbĩria ũtonga wa ũthamaki wa Ngai tondũ eĩraga na ngoro atĩ ũtonga mũnene wa gũkũ thĩ ũrĩa arĩ naguo nĩ wamũiganĩte. No Yesu atwĩra atĩ rĩrĩa twatiga mothe tũkamũrũmĩrĩra, ti hathara tũthiaga, no nĩ mũthithũ twĩigagĩra, nake Ngai agatũrathima na njĩra nene twĩ gũkũ thĩ, na twakinya igũrũ kwa Ngai nĩ tũkagaya ũtonga ũrĩa wĩ wa Yesu Kristo. Ũyũ ti ũrutani mũhũthũ na tũtingĩhota kũũhingia tũtatongoretio nĩ wega wa Ngai na tũkahumbwo ũcamba wa Roho Mũtheru. Ririkana gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.